Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kushindwa. Hakika wewe ndio Bwana katika maisha yetu. Hakika wewe ndio Mungu katika mioyo yetu. Ni asante kwa kutupa nafasi nyingine jioni njema. Ni asante kwa kutuaminia wakati huu, mfalme wa ajabu. Hatuoni kama ni jambo la kawaida, mfalme, maana limegharimu mkono wako mkuu kuwa hapa. Tutirona ũndũ ũyũ ũtarĩ wa kawaida mũthamaki. Oni turamenya nĩ gwĩtĩkĩrĩka twĩtĩkĩrĩkĩte na kũrĩ we. Oni tha ciaku na ũtugi waku citũkinyĩtie haha. Hamũkĩra ngumo na ũgooci mũtũũra muoyo. Hamũkĩra riri na gĩtĩĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthĩnjĩri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe mũthamaki mwega. Nĩthengio Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Nĩthengio nĩ tondũ wa ithuĩ wĩhokera ihinda rĩrĩ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, nĩ tondũ ugaga Mwathani mwega. Harĩ erĩ kana atatũ macemania, hau nĩho ũhoti waku ũkoragwo ho Ngai. Nĩtũgĩkwarika ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtie ũtatũ waku mũtheru mũthamaki. Tũgĩgũthaitha ũkorwo ũgĩturanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũthaitha ũkorwo ũgĩthathaiya hamwe na ithuĩ. Roho waku mũtheru ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ũthathaiya gwitũ mũthamaki, gũkũgoca kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũkorwo gũgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai. Nĩtwagũthaitha na twakwarika Ngai, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũteithie Mwathani mwega, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Ngai. Tũteithie kũmenya njĩra ciaku Ngai, ona gũcikara ta ũrĩa we ũngĩenda. Twetherithia na kũrĩ we mũthamaki, tũkĩhera meka na mahĩtia nja-inĩ ciaku. Tũgũthaitha twĩtĩkĩrie tũgũthathaiye, na nĩgetha Ngai wakwa amũkĩre gũthathaiya gwitũ. Tũkĩambĩrĩria show ĩno mũthamaki, twarika ũtatũ waku mũtheru kĩgongona, ũtuĩke wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, na nĩgetha mũthamaki mwega ũtuĩke wa kwambarara ithuĩ, na nĩgetha twagwo Ngai wega-inĩ waku mũthamaki mwega. Na mũrũ ũcio Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwĩroreri show ĩno nĩtwakwarika rĩngĩ thĩinĩ wa fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haha tũrĩ nĩ Njatha-inĩ Theophilus, tũgĩkwarika ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũthathaiye Ngai na tũigue kiugo, tũkĩhoka nĩ ũkũrathimwo na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Ngwenda tũthome kiugo o hanini thĩinĩ wa Thaburi ya 37. Thĩinĩ wa Thaburi ya 37 na hau kamuharike ĩmwe ya 47, sorry. Nayo ĩkuuga ũũ: inyuĩ iruka ciothe cia andũ hũrai ihĩ, ugĩrĩriai nĩ ũndũ wa Ngai, gũgĩthĩrĩrĩkagio ngemi, nĩ amu Jehova ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wagĩtigĩrithanio kĩnene. Nĩ mũthamaki mũnene wĩ igũrũ rĩa thĩ yothe, irĩndĩ cia thĩ nĩwe imũhotithagia, ĩkagĩa rũngu rũritũ. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa ũmũthĩ gĩgũtũtongoria thĩinĩ wa Thaburi ya 47 ĩratwĩra atĩ ithuĩ iruka ciothe cia andũ tũhũre hĩ, ugĩrĩriai nĩ ũndũ wa Ngai, ũkiugagĩrĩria ngemi, nĩ tondũ Jehova Ngai wa igũrũ mũno nĩ wagĩtigĩrithanio kĩnene. Mwathani agocwo. Ngwenda gũkũmĩrĩria we wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre atĩ wĩ hau nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩiganu kĩa Ngai. Wĩ hau nĩ tondũ Ngai nĩ agũgwĩtĩkĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ muoyo. Wĩ hau nĩ tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha na akwamũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũkorwo wĩ hau wigue uge wake. Ngai nĩ tondũ Ngai witũ aratwĩra nĩ wagĩtigĩrithanio kĩnene, atĩ we nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania ona mũtũrĩre-inĩ waku, atĩ we nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania ona marĩa ũtangĩciria no mekĩke, nĩgetha thĩ yothe ĩnaine nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Ingĩkũmĩrĩria ngwĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania ũrĩa Ngai aharĩirie.
nĩ mũthenya wa magegania ũrĩa Ngai aharĩirie ngoro citũ, yakwa na ya we wĩ hau na wa mwĩroreri witũ, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa kwamũkĩra ũgooci. Kiugo kĩratwĩra atĩ twambĩtwo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩiganu, na wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩte ũkorwo ho, nĩ tondũ Ngai witũ atwĩra gũtirĩ ũndũ umumaga na thutha, ũndũ wothe akoragwo akĩũmenya. Ũguo gũtiramakania kĩrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wake, gũtiramakania kĩrĩa we ũrahoya, gũtiramakania kĩrĩa we ũngĩkorwo ũkĩgerera hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩ acenjagia maũndũ, ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai witũ nĩ arũgamaga na andũ ake. Ngũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3, na iyo ĩkũheanaga ngerekano ũhoro wa Shadrach, Meshach na Abednego, atĩ acio nĩ metĩkĩrire kũrũgama mwanya-inĩ o ta ũrĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩtĩkĩrĩte kũrũgama mwanya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, na nĩgetha ũthaithanĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha ũthaithanĩrĩre mũciĩ ũcio waku. Nĩ metĩkĩrire kũrũgama na makĩng'ethanĩra na mũthamaki mena ũmĩrĩru. Ũguo nĩ gwatũmire mũthamaki Nebukadinezaru etĩkie na umbũre atĩ kwĩ Ngai, atĩ Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego nĩ Ngai. Ũndũ ingĩenda gũkũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndatweheragĩria maũndũ mothe tũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ, Ngai ndakweheragĩria mathĩna mothe mũtũrĩre-inĩ, nĩ tondũ nĩ arekaga ũgerere thĩna-inĩ ũcio ũmwe wa ũcio ũragerera, nĩ arekaga ũgerere ũritũ-inĩ ũcio ũragerera, na nĩgetha ũgooci woneke. Korwo Shadrach na Meshach na Abednego matietĩkĩrire kũrũgama mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa ihinda rĩu mabatarĩtie nĩ kũrũgama, mũthamaki Nebukadneza hamwe na andũ acio a bũrũri ũcio matingĩetĩkirie atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ciana cia Isiraeli, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhonokanagia, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũngĩhonokania kuma kwĩ ngai iria ingĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ũguo no ngũmĩrĩrio mũthĩ ngwĩre ũguo ũragerera kana kĩu ũrahoya kana o ũcio ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku thĩinĩ o ũcio mũhitharu mũno, Ngai nĩ ahũĩ na nĩ aramenya atĩ nĩ agwĩtĩkĩrĩtie ũkorwo wĩ hau ihinda-inĩ rĩu na nĩ ũndũ wa ũgoci wake. Ngai anenehe. Ũguo ũmĩrĩria no gĩe na ihinda rĩa kwĩhanda na ũmenye atĩ thĩna-inĩ ũcio ũrĩ hau ambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kwĩra Ngai niĩ ndĩrenda ũkorwo wĩ haha ũndũ-inĩ ũyũ. Mwathani niĩ ndĩrenda ũnjĩtĩkie ũke ũikare thĩna-inĩ ũyũ ndĩ, ũikare ruo-inĩ rũrũ ndĩ naruo, ũke tũmanĩrĩrie haha, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Shadrach na Meshach na Abednego maraikĩtio mwaki-inĩ, mũthamaki Nebukadneza aikĩtie andũ atatũ, no thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio onire andũ ana, nĩ tondũ Shadrach, Meshach na Abednego nĩ mehokete Mwathani na magetĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmakũra kuma moko-inĩ ma mũthamaki ũcio. Na hau nĩho Jesũ Kristo eturanĩire nao mwaki-inĩ ũcio na mwaki ndũigana kũmehia. Ũguo wetĩkĩra kwĩra Ngai ũka ũndũ-inĩ ũyũ, Mwathani ũka ũndeithie ũndũ-inĩ ũyũ mũritũ, Ngai wakwa ũka ũndeithie, ũka ũndũĩrĩre mbara-inĩ ĩno ndĩragerera, nĩ ũkuona ũhotani hamwe na acio marakũrũithia kana ũndũ-inĩ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo. He andũ me hau makwĩroreirie mekumbũra atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcomoraga mũndũ mwatũka-inĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhonokanania kuma mathĩna-inĩ. Ngai anenehe. Ũguo no nyende ũmĩrĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ ndagũkwĩra atĩ there is hope, hena mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, kwĩna mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka ruo rũu, kwĩna mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio aragerera, ona bũrũri-inĩ witũ kwĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ agũka na nĩ agwĩturanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ agũcenjia maũndũ, nĩ tondũ Ngai ũcio warĩ kuo nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũra. Mwathani anenehe. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩikare ũkĩmenyaga ũũ, Ngai ndakweheragia mathĩna-inĩ mothe, na ti wega hĩndĩ ciothe kwĩraga Ngai nduta ũndũ-inĩ ũyũ, wana thĩna ũkeraga Ngai Mwathani ndĩrahoya ũndute ũndũ-inĩ ũyũ. No nĩ ingĩenda mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na rĩciria rĩa rĩrĩ, tũngĩraga Mwathani atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ndĩramenya gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, Mwathani nĩ ndĩramenya gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka thĩinĩ wakwa we ũtoĩ, no nĩ ndĩramenya atĩ woka weturanĩre ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ngumĩra ndĩ mũhotani. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ ndĩretĩkia tũtigũcoka kwĩra Mwathani atĩ hĩndĩ ciothe nduta haha Ngai, niĩ ndĩrenda ũnjeherie ũndũ-inĩ ũyũ, niĩ ndĩrenda ũnjenjerie ũndũ ũyũ. No tũcenjie rĩciria rĩa atĩrĩrĩ, no twĩrage Mwathani atĩrĩrĩ, Ngai ũka wĩturanĩre na niĩ, ũka wĩturanĩre ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ
Ngai wĩkĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atoĩ. Mwathani anenehe. Nĩguo Hope nĩ womĩrĩria na nĩ wagĩa ngoro, nĩ tondũ Ngai witũ atwĩraga maandĩko make makoragwo me merũ hĩndĩ ciothe. Nĩ moyaga ngoro iria citihangĩte magacioha na nĩgetha cikahonia nguraro. Ngai anenehe. Tũgũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ rĩa worship, tũthathaiye na nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai nĩ ekũmũrathima. Gũtirĩ wa kũhanana na Jesũ, gũtirĩ wa kũhanana nawe, gũtirĩ wa kũhanana na Jesũ, gũtirĩ wa kũhanana nawe, we nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga, Jesũ we gũtirĩ wa kũhanana nawe, gũtirĩ wa kũhanana na Jesũ, gũtirĩ wa kũhanana nawe, gũtirĩ wa kũhanana na Jesũ, gũtirĩ wa kũhanana nawe, we nĩ ahotaga, gũtirĩ wa kũhanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, yeye anaweza. Bwana,
mwingine wa kuabudu ila ni wewe. Hakuna Mungu mwingine wa kupa sifa ila ni wewe mfalme. Hakuna Mungu wa kusema ya kwamba unaweza isipokuwa wewe mfalme wa ajabu. Ni asanti kwa umbali huu mtakatifu wa watakatifu. Ni asanti kwa wakati huu mfalme wa ajabu. Unastahili katika kila jambo mfalme mwema. Unastahili katika kila hali mfalme wa ajabu. Unastahili katika kila mahali mfalme mwema. Ni asanti kwa sababu ya wakati huu umetupa kama wanawake wa kanisa hili. Tunasema ni asanti mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti mfalme mkuu. Ni wega kigogona kia matuine. Amukira gumano washi iri na gitio ni ciaku muthĩnjĩri mwega. Utire Ngai ũngĩ ũhana tawe. Utire hinya ũngĩ ũkĩrĩte waku. Utire riri ũngĩ ũkĩrĩte waku mũthamaki wa nene. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Ni asanti kwa ajili ya neno lako mfalme. Wewe ndiye umetunenea katika kitabu cha Danieli ya kwamba mfalme mwema unaenenda nasi katika kila shida. Tunakualika katika kila situation ya maisha yetu ya kwamba mfalme twakwĩhoka wewe ni wĩhokekaga. Ni wega Ngai nĩ tondũ nĩwe turanĩire na ndungata ciaku iria ciarũgamire wega mũthamaki wa nene, iria ciatuire matua ma gũteithia rĩtwa rĩaku Ngai. Ngai mwega ndũigana kũmaconorithia kĩgongona, ndũigana kũreka thũ ciao imathekerere Ngai wakwa, ndũigana Mwathani mwega kũmaconorithia nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia. Nĩithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa na ndungata ciaku iria cirũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa twĩtĩkia na twarũgama ta Shadrach, Meshach na Abednego mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai wakwa na korwo mũthamaki ahana atĩa, ona korwo maũndũ ma thĩ makorwo me manene atĩa, Ngai wakwa na korwo ituĩro rĩa cira witũ no rĩnenehe, ona korwo ituĩro rĩa maũndũ ma thĩ no manenehe Ngai, tũkũrũgama na kuga atĩ ithuĩ tũtingĩinamĩrĩra Ngai ĩngĩ, atĩ niĩ Mwathani mwega nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ na njĩtĩkĩre gũkuua mũtharaba waku, na njĩtĩkĩre Ngai waku kuga atĩ we wĩ Ngai, na njĩtĩkĩre kuga atĩ we nĩ ũhonokanagia. Hota ndungata ciaku mũthamaki wa rĩrĩ, ngĩtĩkia atĩ Ngai wakwa ndũngĩtũtiganĩria, ndũrĩ watũtiganĩria na ndũnatiganĩria ndungata ciaku. Mwathani mwega ta hĩndĩ ĩyo ya mahinda ma tene, na rĩu no ndĩretĩkia atĩ we wĩ Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wacenjia mũthamaki wa rĩrĩ. Ona rĩu Ngai no ndĩramenya ndũcenjetie, mũthamaki mwega no gwĩka maũndũ ma kũgegania. Tunasema ni asanti mfalme wa ajabu, maana wewe hubadilishwi na nyakati, wewe hubadilishwi na mambo mfalme, wewe hubadilishwi na majira ya nchi mtakatifu. Ngai wako Mwathani mwega nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia kĩgongona kĩrĩrĩ, nĩ tondũ no ũtwĩhokeire maũndũ manene Ngai, nĩ tondũ no ũtwĩhokeire kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, nĩ tondũ no ũtwĩhokeire kĩgongona gĩaku Ngai. Ona gũtaria ũrĩa gũtarie Ngai, Mwathani mwega nĩndagũcokeria ngatho na ndauga nĩ wagĩrĩire mũtũra muoyo, nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ ũtũtuĩte matigari ma wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari ma mawĩko maku Ngai. Twĩ haha kĩgongona kĩa mũthingu kuga atĩ we wĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo, wĩ kuo na nowe ũgũtũra mũtũra muoyo, na gũtirĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka kĩgongona kĩa ma. Ũũ nĩ tũreterera Ngai atĩ we nĩ ũgũka na ũtuĩke ihonokero ritũ, atĩ Mwathani mwega ona korwo twaikio icua-inĩ, ona korwo twaikio mwaki-inĩ mũnene atĩa, Ngai wakwa warĩa me muoyo, atĩ mwaki ũcio ndũngĩtwĩhia, atĩ Mwathani mwega mwaki ũcio ndũngĩtwĩhia, no atĩ nĩ ũgũcina marigi marĩa matuohete. Mungu wangu hatutayachoma kamba ambazo zimetufunga, ya kwamba tutatoka katika moto huu tukiwa huru, ya kwamba tutatoka katika majaribio haya tukiwa huru. Nakuabudu maana wewe ni Mungu mkuu, nakuabudu maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, nakuabudu maana wewe ni Mungu unayejidhihirisha, mfalme wa ajabu. Hata wakati huu mtakatifu twakungoja katika nchi yetu, mfalme mwema, twakungoja katika nchi yetu mtakatifu. Njoo na ili ukajidhihirishe mfalme mwema, ukagai wako na nĩgetha wĩonanie, ũkamũthamaki mwega na nĩgetha ũtirĩrĩra wĩra waku, ũkakĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha ũtirĩrĩra ndungata ciaku. Mũthamaki wa nene nĩndagũthaitha, mateithie kũrũgama na ũcamba Ngai, mateithie kũrũgama na ũcamba mũtũra muoyo.
mahinda-inĩ maya Mwathani mwega, mahinda-inĩ maya thĩna Ngai wakwa etirikĩte uge waku mũtũra muoyo. Nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩrĩ ndũgetĩkĩre wĩra waku ũhobanĩrio Ngai, ũkana nĩgetha ũrũĩrĩre wĩra waku, ũkana nĩgetha ũtirĩrĩre kĩgongona gĩaku, ũkana nĩgetha ũrũĩrĩre wĩra waku Mũthamaki hamwe na ndungata ciaku kĩgongona kĩama, ota ũrĩa Shadrach na Meshaki marũgamire, ota ũrĩa ndungata cia tene ciarũgamire Ngai. Mwathani mwega nĩ twameteria ũcamba ũcio Ngai, nĩ twameteria ũcamba ũcio Mũthamaki, o ũcio umanĩte na kũrĩ we kĩgongona, atĩ ona korwo matuĩrwo ituĩro rĩhana atĩa Ngai mwega na mũtugi, reke Ngai wakwa metĩkie atĩ we no ũrĩ okuo, ũrĩ mwaki-inĩ ũcio Mũthamaki mwega, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩnenehe Ngai, na nĩgetha ngumo yaku ĩnenehe Mũthamaki, na nĩgetha Agalidai mamenye atĩ we wĩ Ngai, na nĩgetha ona arĩa matakũĩ metĩkie atĩ nĩ ũhonokanagia, na nĩgetha ona arĩa matakũĩ Mũthamaki wa riri metĩkie atĩ we wĩ Ngai ũhotaga, metĩkie atĩ we wĩ Ngai ũngĩrutana mwaki-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ndakwarika situation-inĩ ciothe cia mũtũrĩre Ngai wakwa, na kũngĩkorwo hena mwĩroreri ũratwĩrorera Mũthamaki wa matu-inĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, kĩgongona kĩama ohetwo nĩ maũndũ ma thĩno, Mũthamaki wa riri ohetwo nĩ maũndũ ngũrani, we Ngai mwega wohoranaga, we Mũthamaki wa riri ũhoranagĩria macegera. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũkwĩhokeka, wanehokeka mbere-inĩ ĩyo gatũrũme karĩ riri, na ona rĩu no ndĩrehoka atĩ no ũgũthiĩ na mbere, no ũkũmũcerera nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, tutembelee ili ukatende maajabu Mfalme. Unatwĩra atĩ tiga warĩ mwana witũ, thũ citũ Ngai wakwa nĩ cingĩatũnyariirire, atĩ tiga warĩ mwana wakwa Ngai Mwathani mwega nĩngĩacirĩirwo gũthira, atĩ tiga warĩ mwana wakwa Ngai wakwa ũkĩndũĩrĩra kĩgongona kĩa muoyo, thũ cia muoyo wakwa Mũthamaki nĩ cingĩaninire. No Mwathani mwega ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ warũgamire na wĩra waku, nĩ tondũ nĩ warũgamire na wĩra waku, ũranjĩra na ũndũ wa Thaburia 38 atĩ Ngai wakwa niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, nĩ ndĩrĩ ũrĩũmba Mwathani rĩa moko maku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ ndũgũtirika wĩra wa moko maku, rũĩrĩra wĩra waku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthĩnjĩri mwega, riri na gĩtĩo nĩ ciaku Mũthamaki wa nene. Tunasema ni asante Mfalme wa ajabu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mtakatifu wa watakatifu takualika ili ukaweza kutawala, Mfalme wa ajabu. Ni asante maana wewe ni Mungu mkuu, ni asante maana wewe ni Mungu unayeweza. Tiga ware mwana wako kedo werera doshia Neshigia tire tiga wadara yelio kazera gatere made mekekaga negwanyone wega tiga ware malawa kwa kedo tiga ware mwana wa
wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Thank you, thank you, thank you. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kinya na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kuma kwĩ ũrĩa ũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ. Ingĩenda gũkũririkania tũgũthomete hau mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 ũgĩikũrũka hau tũkwaragia ũhoro wa Shadrach, Meshach na Abednego atĩ nĩ metĩkĩrire kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai, nĩ tondũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ metĩkĩrire kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Hihi we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtua macio matua mau maritũ nĩ tondũ rĩarĩ itua rĩritũ na rĩna ruo rĩa kũmenya atĩ ũrĩa nĩ mwaki wĩ harĩa na nĩ ũrona ũrĩa ũnenehete na ũrĩa rĩu atuaga kũinamĩrĩra Ngai ĩno ũgũikio harĩa mwaki-inĩ. Ũguo nĩ harabatarania mũndũ ũtuĩte matua, nĩ harabatarania mũndũ wĩna matua marũmu mũthenya wa ũmũthĩ atĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona thĩ korwo yainama ona korwo andũ matiganĩria Ngai ũyũ, niĩ nĩ nduĩte matua ma kũrũgama wega, kũrũgama na kiugo gĩaku, kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, kũrũgama na wendi wa Ngai, kũrũgama na uge wa Ngai. Ningehoya chair lady akuje na ndo aombee mwenye ako na neno. Thank you. Jehova Ngai munene wa nene, ndikwija mbere yaku o ringi Jehova, nkirikumagia rĩtwa rĩaku Baba ona ngĩgocaga rĩtwa rĩaku Mwathani, tondu Baba ũtwĩrĩte gũtĩ rĩtwa rĩngĩ rĩbati kũgwetwo Mwathani, nĩkĩo ndaneneia rĩtwa rĩaku ndagĩkenje Mũrungu ũmwega, ndarĩtĩa ndarĩneneia mũno Mũrungu ũmwega, amũkĩra nkuma amũkĩra ũgoci Ngai ũigĩtĩne gĩaku kĩonene, nĩ bwega nĩ ũndũ bwa ndagĩkenje Mũrungu ũmwega Ngai, nĩ tũharĩrĩtio kiugo gĩaku Mũrungu ũmwega Ngai, Baba ũkĩo ndungatera Baba warĩrĩtie Baba twe kiugo ndagĩkenje Mũrungu, ndamwĩtĩria inya yaku Mũthamaki ũmwega Ngai, mwĩkĩre inya ĩrĩa ũhenjaga ndungata ciaku Mũthamaki, reke arie Baba ũkĩo oyũrĩtwo nĩ Roho waku ũmũtheru Ngai, mũtũmĩre ta kĩũmbe gĩaku kĩ muoyo Mũrungu ũmwega, na nĩ rĩtwa rĩaku na rĩa Jesu Kristo ndaromba na ndacokia ngatho. Amen. Karibu mtumishi. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo rĩngĩ ndungata cia Ngai. Miaraha mĩega njĩtagwo nyina wa Sami Kanaani wa Ngũi na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu. Mwathani arogocwo, nĩ kũnyiha ndĩranyiha mbere ya Jehova Ngai. Mwathani arogocwo, bũrũri-inĩ ti kwega atĩ ũmũthĩ niĩ ndĩ muoyo na wewe muoyo. Mwathani arogocwo, ti kwagĩrĩra. Mwathani arogocwo, rekei ndĩmwĩre ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokerera Jehova Ngai, ũtegũkorwo wĩna ithako kana itarĩ na itherũ. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ kwa Ngai no kuo. Mwathani arogocwo, koguo nĩ wega, nĩ wega. Mwathani arogocwo, nĩ wega wĩneane mbere-inĩ ya Jehova Ngai na ndũkeneane wĩtigĩtie, wĩneane wĩ mũgima ũguo. Mwathani arogocwo, nĩgetha Ngai akũhũthĩre ũrĩa we mwene arenda. Mwathani arogocwo, ĩtĩkĩra kuonjorithia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku o ũrĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo, ndũkende kũhana ta Wangarĩ, ndũkende kũhana ta John, ndũkende kũhana ta ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo, nĩgetha Ngai witũ nĩgetha Ngai ahote gũtwarana nawe. Mwathani arogocwo, no nyenda tu tuine karĩmbo gaka kainagwo, njokererai njokererai andũ akwa, ona korwo mehia manyu mahana thaka, nĩngũmũrekera na ndĩmwaragĩrie. Njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu. Mwathani arogocwo, rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno na nĩ rwĩmbo rũtũmaga njigue ngoro yakwa ĩkenete. Mwathani arogocwo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere tũingĩrage nyũmba ya Ngai tũgĩcemaga. Mwathani arogocwo, okorwo raingĩraga ũgĩkubakubagia. Mwathani arogocwo,
nyumba ya Ngai nĩ kĩrumi na nĩ kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Koguo we mware na mũrũ wa ithe witũ, Mwathani arogocwo, nĩ ihinda rĩaku wĩneane harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo arĩ ithe witũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Tũithiage nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩcemaga. Mwathani arogocwo. Tondũ ti ithuĩ tugaga, nĩ kiugo kĩa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Mwathani ti makobokobo. Mwathani arogocwo. Atĩ ũrambũra ũkamwĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndoro, no wona rĩrĩa kwagĩa riũa ũkamũiga thĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndahunjia ndaiga, okorwo nĩ kũhonoka honoka biũ. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ kũgwa ũgwe biũ. Mwathani arogocwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahunjia injiri ya Ngai wauga atĩ wĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. No ciĩko ciaku citiratwarana na ũhonokio wa Jehova Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, reke ngwĩre nĩ makara mahiũ ũreigĩrĩra thĩinĩ wa mũtwe waku. Mwathani arogocwo. Na matukũ maya reke ndĩkĩmwĩre arĩ ithe witũ, nĩ matukũ ma kũrekererio arĩa moraganaga. Mwathani arogocwo. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa, na rĩkorwo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩta wa Sami, we wĩtagwo wĩtagwo. Mwathani arogocwo. Ũrohũgũkĩra Jehova Ngai atanakũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa mananganaga. Mwathani arogocwo. Gĩtũmi kiugo gĩtwĩraga Jehova Ngai nĩ mwaki ũninanaga. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo wĩ haha nĩ ũrĩ hihi weka ũndũ kana ũkĩhĩtĩria mũndũ, Mwathani arogocwo, agĩkwĩra nĩ ndagũtigĩra Ngai, thiĩ une maru na ũhere. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai ndarĩ itherũ. Mwathani arogocwo. Ngai ndarĩ itherũ na Ngai ndathakaga na mũndũ wa thĩ. Mwathani arogocwo. No wone tarĩ kaũndũ kanini mũno kana tarĩ itherũ. Mwathani arogocwo. No takĩreke ndĩkĩmwĩre gũtigĩrwo Jehova Ngai, Ngai no agwĩka ũrĩa wothe angĩenda. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩũra nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai no akũnine gwaku nyũmba na ciraha yote ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku. Mwathani arogocwo. No ahũthĩre gathitobu, no ahũthĩre gasi ũrugaga nayo, no ahũthĩre koko, no ahũthĩre nginya nyamũ ĩno gwĩtwo thitima. Mwathani arogocwo. Koguo ndikae kũmenya atĩ, ndũkae kũmenya na ndikae kũmenya atĩ we wĩtagwo wĩtagwo no ũhote kwĩhitha Ngai. Sawa? Koguo nĩ tũkinyũkanĩrie nginya imwe na Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Psalms 51 and verse 6. Mwathani arogocwo. Na yarauga, nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana. Tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ ma, tharia mehia makwa o gũtharia. Mwathani arogocwo. Ĩno ĩraria kuhusu kana kiugo gĩkĩ kĩratwĩra tũherage mbere ya Jehova Ngai. Koguo nĩ ihinda rĩngĩ ndĩrakwĩra nĩ wega wĩtĩkĩra gũcokerera Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmbetheka mbere ya Jehova Ngai. Herera Ngai na ni ndĩmũherere nĩgetha ngorwo ndĩ mũrata wa Jehova Ngai kũna. Ndũkenda gũkorwo wĩ mũrata wa ng'ania, ndikenda gũkorwo ndĩ mũrata wa ng'ania. Mwathani arogocwo. Thambia mũno waganu wakwa ũthire. Mwathani arogocwo. Theria mahĩtia makwa maninũke. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega thaitha Jehova Ngai harĩa nyumĩte njĩra-inĩ cia Jehova Ngai, Ngai anyamũkĩra tu o ũguo ndĩ. Mwathani arogocwo. Hagumĩte njĩra-inĩ cia Jehova Ngai agũthambia ũthere wĩhia wake ũninũkwo nĩguo biũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũtuĩke a gũkinyũkanĩria hamwe na Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Koguo niĩ nĩ njũĩ mehia marĩa njĩhĩirie Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo niĩ nĩ ndĩramenya mehia marĩa njĩhĩirie Jehova Ngai witũ namo. Mwathani arogocwo. Ti atĩ nĩ kũũria ngũũria, niĩ nĩ ndĩũĩ nawe nĩ ũyũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩhĩirie Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe njĩhĩtie we wike, ngeka ũrĩa we wonaga arĩ ũũru, gũtuĩke atĩ we wagwatwo kwaria nĩ kũhotwo ũrĩ nakuo. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega arĩ ithe witũ o mũndũ anyihe na tumbetheke tu mbere ya Jehova Ngai. Cokerera Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩmũcokerere mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩwe ũĩ kĩhoto, ena kĩhoto gĩakwa. Mwathani arogocwo.
Koguo Ngai witũ rĩrĩa rĩothe niĩ ngũmũkaĩra kana gũkĩmũkaĩra, Ngai witũ no nginya gũgwĩtĩka tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndaciarirwo waganu-inĩ, maitũ angĩire ihu rĩa kũnjiara arĩ ona mehia. Mwathani arogocwo. Koguo ũyũ maitũ angĩire ihu arĩ mwĩhia na akĩnjiarĩra wĩhia-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ ti ũndũ ũramenyithia Ngai, Ngai nĩ oĩ. Ti ũndũ ndĩramenyithia Ngai, Ngai nĩ oĩ. Mwathani arogocwo. Koguo kĩrĩa ũkũbatara hũgũkĩra rũthingo, waranĩria na Ngai waku, ũnyihe mbere yake, ũmwĩre atĩ Ngai ndekera. Mwathani arogocwo. Na wona wera Ngai akũrekera ũguo nĩguo gwĩka. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩtwĩraga ona tũngĩkehia wĩhia ũtunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai nĩ arĩtũrekagĩra. Mwathani arogocwo. Wona twahoya kũrekerwo nĩ tũrĩrekagĩrwo. Koguo nĩ ihinda rĩaku, nĩ ihinda rĩakwa arĩ ithe witũ, tũhũgũkĩra rũthingo, twĩre Ngai witũ atũrekera nĩgetha tũkinyũkanĩrie hamwe nao. Mwathani arogocwo. Tũkinyũkanĩrie hamwe na Ngai witũ. We wĩkanagĩra no mũndũ kũgĩa na ũhoro wa ma o ngoro thĩinĩ. Hau thĩinĩ hahitharu nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre uge. We wĩkenagĩra no maũndũ kũgĩa na ũhoro wa ma o ngoro-inĩ thĩinĩ. Hau thĩinĩ hahitharu nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre ũgĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũkagĩaga na kũmathia Ngai witũ na kũmathagia ũgĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Gĩtũmi Ngai witũ atua kuga nĩ gũtua cira, atuaga cira na mana kĩhoto. Mwathani arogocwo. No ũkorwo rĩngĩ ũkũhukumĩrwo nĩ Ngai, rĩngĩ ũgũkĩhukumĩrwo rĩngĩ ũrĩa wĩkĩte nĩma, no wona watumbetheka mbere ya Jehova Ngai, ũwĩre Ngai akũhe ũgĩ. Ngai nĩ arĩkũheaga ũgĩ tondũ Ngai nĩ Ngai, na kiugo gĩtwĩraga ũrĩa wahoya Ngai nĩguo arĩtwĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ihinda rĩaku, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhũgũkĩra rũthingo, tũmathie ũgĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na wona wamathia ũgĩ, wona ndamathia ũgĩ wa Ngai, Ngai arĩkinyũkanagĩria hamwe nawe, Ngai arĩkinyũkanagĩria hamwe naniĩ. Mwathani arogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai na thayũ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ kiugo kĩega twaheo nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 61, na nĩ kiugo kĩarathima ngoro yakwa nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ tondũ wa mahinda tũgũthiĩ ikerekania rĩu rĩngĩ rĩa kũgoca, na welcome team ya kĩgoco nĩgetha tuthiĩ na mbere hau hangĩ. Karibieni kwa haraka Mama Njatha, na Ngai nĩ egũtũrathima. Mwathani Ngai arogocwo. Twerwo nĩ ihinda rĩa kĩgoco na nĩ wega kũgoca Ngai. Njĩtagwo Ina Njatha na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mama Maureen ũngĩrĩ haha. Tũhũre tũgoce Ngai o twetereire macini cetu.
gĩtũragio no Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai andũ acio rũhĩ rwega. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa Isaia. Kuma rĩrĩa mũingĩrire kĩroko nĩ mũtongoretie wega na nĩ gũthiĩte wega. Ithuĩ twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩire mũno, no rĩngĩ nĩ wega ona gwĩtwara ona ũtatwarĩtwo mwethia-inĩ ũkamba kwĩhitha ndagĩka nyinyi. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 45 na ngũthoma ndagĩka nyinyi nĩgetha njarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndĩmũtige mũthiĩ na mbere na mũtigetigĩre tondũ mwĩ wĩra-inĩ ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, ona nĩ tondũ wa gũthurana kũnyamũra mahinda-inĩ maya tũrĩ, mahinda mena mathĩna maingĩ, mahinda mena maruo maingĩ. Nĩ ndathikĩrĩria aria othe kuma rũcinĩ na ndinaigua mwario ũratondoira na ndinaigua mũndũ wĩna thĩna. Ũguo nĩ mũthiĩte wega na kũu nĩkuo gũkũra gwa kĩroho. Haha noho kũmenyera kwarĩria kiugo kĩa Ngai, noho kũmenya maũndũ matiganĩte na wĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa Isaia 45 kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta na nĩwe Kurusu, owe ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia athamaki nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ngai witũ nĩegũtũma mĩrango mĩingĩ mũno yanyu ĩhingũke nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũratungata. Ngai witũ nĩegũtũma ona njĩra mwehagĩrĩrwo nĩgetha mũhĩtũke nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũratungata. Na ũngĩtĩa mũitĩrĩrio maguta wa Ngai na ũtĩe andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra, Ngai nĩegũtũma moko ma thamaki mahingũre mĩrango nĩgetha mũtonye. Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai aroreka mĩrango ĩrĩa yanahingwo igũrũ rĩa ũtũũro waku ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ harĩ kĩndũ ũtagĩire nakĩo, ciana ciaku nĩ ikũgĩa na mũrango ũcio Ngai nĩ ahingũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ harĩ ũndũ ũtagĩire naguo, ihinda rĩkĩhana ta rĩathira, mahinda makĩhana ta mahĩtũka, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Na Ngai ũrĩa tũratungata ndareyugithia na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ kũrĩ matũũra ũtakinyire, rũciaro rwaku nĩ rũgũgũthiĩra na nĩ rũgũgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ rũgũkinya harĩa ũtakinyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra na nĩkĩo Roho wa Ngai atũhe maandĩko maya atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta. Mwathani arogocwo mũno. Na mũndũ ũyũ ũitĩrĩirio maguta nĩwe Kurusu. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Kurusu, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Ngai witũ nĩekũreka, Bwana asifiwe sana, we ũtworie ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ tũgũcitua mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, maruo marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Guoko kwa Ngai kwahingũra mũrango, mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo nĩ ũkũmatoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ũguo mũhingũri wa mũrango
nĩ aramenya no arahingũrĩra, nĩ arataũkwo no arahingũrĩra. Ngai ndarahingũra mũrango waku atoĩ nĩwe arahingũrĩra. Ngai akĩhingũra mũrango nĩ tondũ wakwa, nĩ aramenya nĩ niĩ arahingũrĩra. Mwathani arogocwo. Onawe Ngai agĩkũhingũrĩra mũrango, nĩ arakũmenya na marĩtwa maku, na akamenya nĩ family ĩno ndahingũrĩra mũrango, nĩ mũndũ ũyũ ndahingũrĩra mũrango, no kũhĩtũka hamwe na rũciaro rwaku, ũgũtũranĩrio nĩ Ngai hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Atĩ niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero maũndũ marĩa manohwo mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai witũ nĩ amohorete, ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ marĩa manohwo manjegie, Ngai witũ nĩ amohorete. Tareke ngĩkwĩre, angĩkorwo kũrĩ na contract warĩ nayo kwa ngoma, contract ĩyo nĩ nganje na nĩ thiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ mekuohorwo nĩ mohorwo, andũ megũteithio nĩ mateithio, andũ mekũmenyererwo nĩ mamenyererwo, andũ mekwehererio irima nĩ mehererio irima, na tũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia athamaki, nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũronaga ta ũtegũkinya nĩ ũgũkinya, harĩa ũronaga ta ũtangĩingĩra nĩ ũkũingĩra, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ. Ngai nĩ atũthambĩtie na agatũtheria, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici, thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia ona kana ĩkagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ manene, na nĩ egũtũma ũrĩanĩre nginya metha-inĩ ĩmwe na nene, nĩ tondũ wa kĩheo kĩu gĩaku wakĩmenyerera. Wakorwo wĩmũhe kĩheo kĩa ũinina, wakorwo wĩmũhe kĩheo gĩa kũthathaia, wakorwo wĩmũhe kĩheo gĩa kũhunjia, na kĩu kĩheo nĩ gĩgũtũma wohorwo ndoho-inĩ ciothe cia ndaimono, mĩcibi-inĩ yothe ya Saitani. Wakorwo nĩ ũhetwo kĩheo gĩa gũthaithana na ndũkae gwĩtigĩra, tondũ ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ gũcaria aracaria kĩrĩa gwĩtĩĩa nakĩo, kĩrĩa kwĩgocithia nakĩo, na ngoro yaku nĩ amĩetereire ĩtaũkwo na yuge ũrĩa ĩrenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tareke ngũcokerere rĩngĩ Isaia 45 raini ya mbere tũnyitithanie na ya kerĩ na ya gatatũ nĩgetha ũigue. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kurusu, o we ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake, nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Uga nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtũranĩria kũrĩ ndũrĩrĩ, na uge na hinya. Uga na hinya, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtũranĩria kũrĩ ndũrĩrĩ. Okorwo ndũrĩrĩ kwĩ maũndũ maku irecirĩtie nĩ mekũhotoma, matikũhotoma. Akorwo ndũrĩrĩ kũrĩ maũndũ maragũthugundagĩra moru, matiĩhinga na matiĩkinyanĩra. Akorwo ndũrĩrĩ nĩ iratũharĩrĩirie gĩkuũ, tũtiĩkua, nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ tondũ Ngai guoko gwake nĩ gũtũrũĩrĩire na gũgatũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia thamaki, nĩgetha mamũhingũragĩra mĩrango mbere yake, na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Itũũra rĩaku ndwĩhingĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe ũgũthiĩ ndwĩhingĩrĩrio. Bũrũri ũrĩa ũkwĩrirĩria kumagara ndwĩhingĩrĩrio. Gũtirĩ na ihinda rĩa andũ a Ngai kũhingĩrĩrio. Okorwo mũtirĩ mũramenya na mũrataũkwo, ihinda rĩa andũ a Ngai nĩ ikinyu mahingũrĩrwo, moimagarie mũgambo wa Ngai, moimagarie kiugo kĩa Ngai, moimagarie ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩ mũgũtherema na nĩ mũgũthegea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ cioho iria mũrohetwo Ngai witũ nĩ acituangĩte. Mĩrango ĩrĩa yothe ĩrahingĩtwo Ngai witũ nĩ amũhingũrĩire, na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ? Niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩ tũthũngũri nĩngakwaraganithia wega, o nayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ.
onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Kũrĩa ũrona ta kwĩna hinya tũtangĩhota kũgera, Ngai witũ nĩ ahũthĩtie njĩra. Ũrohũthĩrwo nĩ rũgendo rũrĩa ũnyitĩte, ũrohũthĩrwo nĩ njĩra ciaku ciothe, ũrohũthĩrwo nĩ mũikarĩre waku wothe. Ngai ũyũ arogũtongoria na arogũtoranĩria. Irumiria wanarumwo nacio nĩ thiru, kũgekwo wanagekwo nĩ gũthengetio, kuorotwo wanorotwo ciara nĩ ngũuthĩ, ndũkuorotwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũgũthũrwo na ndũkũmeneka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ano arĩa manaria makoiga nĩ ũgũkua, mere mahingũrie maitho mone ũgĩtũra muoyo, no kĩgocithia Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte. Wĩhokeirwo nĩ Ngai maũndũ manene, wĩhokeirwo tũũro mũnene, wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai gĩgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Mĩrango ya icango ndĩhingũragwo ũguo, na ĩhingagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no Ngai ũyũ nĩ amĩhingũrĩte. Kũrĩa twanahingĩrĩrio nĩ andũ nĩ tũkũhĩtũka, kũrĩa twanahingĩrĩrio nĩ bamĩrĩ citũ nĩ tũkũhĩtũka, kũrĩa twanahingĩrĩrio nĩ arata aitũ nĩ tũkũhĩtũka, ona kũrĩa twanohwo nĩ atungatĩri nĩ tuohoretwo. Ithuĩ tũrĩ arathime, tũtingĩoheka na tũtingĩrumĩka. Atungatĩri arĩa manatũruma, ithuĩ tũtingĩrumĩka, tũtingĩoheka, nĩ tũgũtuĩkania, tondũ mĩrango yothe ya igera nĩ mĩhingũre. Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango igũrũ rĩaku. Kĩrumi wanarumwo nakĩo nĩ arĩa magũciarĩte kana arĩa mwĩtanĩtio nao kana arĩa mũreretwo nao. Irumi icio ciothe Ngai witũ nĩ atwehereirie, tondũ Ngai nĩ oinangĩte ihingo ciothe iria ciĩkĩrĩtwo mbere itũ. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjehereria mĩrango yothe ya icango. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjehereria irumi ciothe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjohora. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndirikana. Rũgama na magũrũ maku ũcokerie Ngai ngatho, wĩre ihinda rĩa guoya nĩ ithiru, nĩ ndataũkwo na nĩ ndamenya. Mĩrango yothe ĩraigĩtwo mbere yakwa nĩ ũmĩhingũrĩte, igera ciothe iraigĩtwo mbere yakwa nĩ ũcithengetie, cioho ciothe ndĩrohetwo nĩ ũnjohorete, mĩhĩndo yothe ĩrahũthĩkĩte kũnjoha Ngai nĩ ũmĩtuangĩte. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. We Ngai wa igũrũ wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ nĩ egũkũhe indo cia bata iria igũkorwo ihaĩtwo. Ngai arokũhe ũtungata wĩna breakthrough. Ngai arokũhe indo cia bata ũtũũro-inĩ waku. Ngai arokũhe ũini wa bata, ũini ũgũtĩithia Ngai. Ngai arorekereria mahoya mekũhingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ambararia moko maku uge thutha wakwa. Jehova Ngai, we nĩwe ndĩhokete, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ kũnjohora kũrĩa guothe ndoho cianohwo nĩ tondũ wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũhingũrĩra mĩrango ya igera ĩrĩa yanahingwo nĩ ndaimono, ĩrĩa yanahingwo nĩ andũ a bamĩrĩ. Mĩrango ĩno yothe nĩ ũhingũrĩire, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ndamũkĩra indo cia bata iria ũnjĩrĩire, no ũndũ ũrĩa nyamũkĩrĩte mũno nĩ kiugo gĩaku, tondũ nĩkĩo kĩa bata thĩ ĩno. Nĩ ũtungata waku, tondũ nĩguo wa bata thĩ ĩno. Ũtonga nĩ ũthiraga, manyũmba nĩ mathiraga, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Nĩ nyamũkĩrĩte ũtungata, nĩ nyamũkĩrĩte hinya mwerũ. Nĩ thengio nĩ gũthambia na gũtheria. Ndahoya ũndongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Niĩ ndigũkua, niĩ ndikuonja, niĩ ndikũrwara, nĩ ndatuanga. Mĩnyororo yothe ĩrĩa njohetwo nayo nĩ ndaimono. Contract cia ngoma nĩ ndacikanja, contract cia ndamathia nĩ ndacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wakwa kũgocithia Ngai, mwĩrĩ wakwa kũgocithia Ngai,
Ũtũũro wakwa ngũgocithia Ngai, ngũtũũra nyambararĩtie Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, nĩkĩo ndoiga wĩ mũtheru mwene hinya, hotanĩra njĩra-inĩ ciakwa ciothe. Ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Theophilus TV, mũrata wa Ngai.